Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto manze. Na jinga kiaria ukamo. Ngatho cia mwanya mwiroreri witu wa Just Kenya TV o ringi thiini wa ceceni ino njitikiria ngunyitio ugeni nigetha tugithi na mbere gukumenyithia mohoro mothe maria marahanika thiini wa nenda citu cio kinyani na ngihoka ati wi thayu wa mwathani ene mwekwe matuthi nginya mwena wa Facebook kuria riu ndito njeru no irikitie gukinya kuria o thutha wa mundu witu DJ Fatxo gukorwo akieria thiini wa account ciake cia Facebook na ngwire atiriri mwiroreri mundu witu DJ Fatxo ni arokire na njira nene muno thutha wa mafans aria aingi marakiuragia kuria agethire thutha wa gukorwo kuruhanio na gikuũ kia mundu gwitwo Jeff Mwathi. Riu ni agicokete na akorwo update bica haria mwena wa Facebook o iria riu yonekanite ta ya kumiriria Akenya na kamera matigakue ngoro na ni bica o iria yoetwo na njira ndaya muno no kirorania ati ni akoretwo akionekana anyitiriire piro o iria yugite never give up ni ndumiriri o iria gitirite andu matigakorwo magikua ngoro o kahinda karia marakorwo makigerera kaundu karia karamagia na ni undu uria ukioereirwo na njira ndaya ukiririkania wega DJ Fatxo ni akoretwo na maundu maingi pio na no ngwenda unjire thiini wa comment section ukinjire atiriri hihi we uroerera ati ndumiriri ino ya never give up kana ya kumera matigakue ngoro njira thiini wa comment section tuonane kahinda kangi gatari karaya.